Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Iyego hakuhĩ na taũni ya Karũgia nĩho thukuru ũyũ wa kothi cia moko wa Mĩcuki ũkoragwo. Mũingĩ ũrĩa ũhũraga biacara taũni-inĩ ya Karũgia na arĩa maikaraga matũra marĩa mariganĩtie na cukuru ũyũ nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene rĩu magĩtara moguni marĩa marehetwo nĩ waki wa cukuru ũyũ. Ndũngĩeciririe nĩ ũgakinya hĩndĩ ta ĩyo, rĩu ũmũthĩ ũyũ na gũkũ icagi-inĩ ũrakora nĩ kũrakwo hostels, na njĩra nguhĩ nĩ gũkĩrĩte na rĩti nene mũno. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ John Gĩtonga nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri na ngwatanĩro njega ya andũ a itũra rĩa Karũgia kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wambĩrĩirie. Mũingĩ wa itũra rĩa Kangema na specifically Karũgia harĩa thukuru ĩno ĩrĩ, nĩ ũgunĩkĩte mũno nĩ gũkorwo nĩ twamahe ciana makomie na marugĩre makĩoya itana ritũ. Na kuona arutwo othe matiganagĩra cukuru, amwe a andũ arĩa mariganĩtie nĩ makĩte nyũmba cia gũkomborithia arutwo, iria ikoretwo ikĩhũthia ũtũũro wa arutwo aya na oroho kwandandũra mĩhuko ya aikari. Arutwo nĩ maingĩhĩte tũkahota gwaka hostels ta ici, ta rĩu ici twakĩte haha tũramarĩhia o mũndũ 5,000 na nginya ona andũ arĩa maroka matiraiganĩra. Nĩ ĩgũhota gũtũteithia ona ithuĩ tũteithĩke ona thukuru ĩgĩteithĩkaga na ciana nacio iteithĩke. Itũũra rĩrĩ rĩa Karũgia no rĩteithĩkĩte na ũtheri wa thitima kuona gũkoragwo kũgathĩkĩtwo matawa nĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano. Matawa maya nĩ mateithagia kũhe arutwo arĩa makomaga nja ya cukuru ũgitĩri mũiganu. No ona taũni ya Karũgia ĩgĩkũraga na gĩkĩro kĩu, ndĩagĩte mathĩna mayo ta kwaga cioro cia mũingĩ, mĩtaro ya gũte kĩguũ na ciara cia gũte gĩko. Tũgĩe na kĩndũ tũngĩheo kĩndũ ta public toilet, korwo twagĩa na public toilet kĩoro kĩa mũingĩ nĩ kĩhota gũ service arutwo aya megoka maroka tondũ nĩ maroka kwa ũingĩ mũno. Kũringana mĩaka 6 thutha ũcio, kĩa Karũgio ũngĩendire kũgũra kĩrarĩ ciringi 150,000 kana 200,000. Ũmũthĩ ũngĩenda kũwĩna kĩndũ 1.5 million kana 1 million kĩrĩa ũngĩona kĩna raithi mũno, na nginya itironeka nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maigĩrĩire na gwaka ma hostel. Na nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũingĩ ũrenda ceceni ya borithi cia AP ya Karũgia yongererwo maabithaa nĩguo mahote kũmarangĩra na njĩra ĩgwete. Police post ndĩkoragwo na thigari cia kũigana, koguo no twende tũkorwo twĩna police post nĩgetha ĩhote kũiga security thĩinĩ wa area ĩno. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũrakoraga o andũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka nĩguo arutwo mahingũra matikanage gwa gũikara. Ingĩũria thirikari ĩrehe facilities nyingĩ thukuru-inĩ ĩno nĩgetha kũgĩe na maũndũ maingĩ kana mamĩtue university nĩgetha ũkũria wa gũkũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Nĩ itũũra ũtangĩeciririe nĩ rĩkagĩa ũthii wa na mbere, no thukuru ũyũ wa Mĩcuki ũtũmĩte rĩgĩe ũtheri, rĩhingũke hamwe na biacara kwagĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karũgia Kangema, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.